of generational curses. Ithuothe twari arume. Ithuothe twari gutire mundu utari na maundu ma ndera mamurumagire. He who is crucified was made a curse to us. Watu wangu wa power, to my returning subscribers, welcome back. And if you are new here, be part of the team by subscribing, like and share widely. Thank you so much guys for your support to your road to 3K subscribers. Asanteni sana. And guys, the day kugomona Redeemed Gospel Church Nyadona na dumwake igwade Nyadona mugakimenya dena Pastor Dan, a teacher of the word of God, na twehaha ugoniga that higie mweno ryogewa spiritually. Tutanaba ukinya hau haku break itie hena uhoro uyu wa maritwa rimwe ndiga gwatirire ugakora kana ni kanini oria karakoroka igwa uyu atukitio na tifafa wao guka wao mwana uyu atukite guka wao na yenda donire guka wao atakoro akora kitio. Okay, now look at this. Kuna genes ama kuna omenye one ni kuri genes flow in the na thank you no mention genes don't negia slip off my mind. That is another key information. Science kwera atiriri ni kore genes iflow aga thine wa mundu na nikyo gikwo DNA we na fafanywe kwa DNA ni ukuga muri amwe. So there is in every production ya kanari ni kore share yako taru ni twana twakwari quote and quote twana twakwari ne tugakorwo na udani na ne tugakorwo na unyina munini thiini riu ni tuomba kamundu kau no nai. So it happens agikorwo ni dari na mitugo menari mitugo yo no irigira todo umenye kiria what happens is what if you prayed namnya kwe mundu koraga atiriri tokorwa ari mwaganu agishoka agishenjia. You mean that genes will flow to your kid? Ne ugwatiriri kama mundu utaramenya, and that is what our people are doing. It is dangerous. Okay, that it ni ugwatigwe kama mundu utaramenya. You need to know how to do it. Timagogona okay ti maundu mothe mekagwo na njira ĩmwe no. Let me quote an example. Na there me quote go to teithia only to help us understand at ti maundu mothe mekagwo na njira ĩmwe, just to help us understand. Niguo the commit that me emphasize you niguo mundu na can be means interpret todo it is misinterpreted in so many preachings today. Kidionire erirwa tiriri eto ni Ngai akiuga ne manyinyi kwao na familia yao ni nini wendange honokia Israeli. Ngai amwirire atiriri ukirai wanange ngai cia Bari na cia Ashera iria ihoyagwo ne mathoguo ucoke uhandire kigongona. In so many preachers who are speaking generational curse mahuthiraga maandiko mau, and I will tell you it is the wrong preaching at this time. Na no nyende kwario guo andu majigue na ngikohe no muhunjia wi hau no hunjagio guo you preach wrong. It is wrong. What are we supposed to? Gwada gukuhe ne tugukinya hau ne ukumenya why I have said boldly it is very wrong. Ni uru muno haya gwada gukwira atiriri ti maundu mothe mekagwo na njira ĩmwe. What I meant and what I mean is hahari mundu ugwitwo Gideoni ni eto no eto ri ero athie anange be you get daneto athie betie wira meaning a different format has happened but imayori ahonirio maitho na gwikwa atia na kwirwo one etigo autirio maitho akirwo ni kuri gitumumu kingi kiahakirwo mata na ndoro gigicoka gikirwo atiriri thiwie thambe Siloamu.
ithe Jesu towe wahonirie Batimayo akirega gukihonia niki akira githi githambe Siloamu. What I'm trying to say is ti maundu mothe mekagwo na njira imwe, and this is where our people are going wrong. Okay, let me explain it. If you do the right thing in the wrong way, it is wrong. Do the right to thing in the wrong way, it is wrong. Yeah. Haya, mfano ndũngĩũka wĩna bata wa gũthiĩ bata ngwĩta bata ũcoke rĩu o ũguo rĩ tũkĩhũthĩre mwanake o ũguo rĩu tondũ nĩ arenda gũgĩthiĩ bata rĩ agĩthiĩ bata barabara o ũguo areka the right thing tondũ nĩ kũruta araruta bata mwĩrĩ-inĩ no rĩu arandu in the wrong way to ebara nĩ ũguo. You get? And this is where our people are going wrong in terms of generational curse. They are doing the right thing, they are praying, but they are doing it in the wrong way. Rĩu mũndũ agwĩka atĩa? Like tondũ wa rĩrĩ sometimes ukoraga ukauga ni no nyende ku break this limit, no nyende harĩa tu family itu makinyaga haha, family itu matihikaga magaikara na athuri, family itu guthiaga ũũ, family itu gutire mundu koragwo na ngari na we urona ni I want to break this limit. Yes. Let me go straight to the point. Wa mbere twagĩrĩirwo twambe tu interpret kĩhunjio kĩu ndakũgwetera ndakwĩra atĩrĩrĩ Gideon akĩrwo amomore acoke ake kĩgongona rĩ ti formula heanaga ya after the days of Jesus. Okay, there is something we call the death of Jesus. Kristo agĩkua rĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana no nyone maandĩko mau from behind the scene ũguo ingĩmona no nyende kũthomera andũ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ he who is crucified was made a curse to us. I want to go there. Now that is where I want to begin the solution of generational curses. Ithuothe twari arume. Ithuothe twari gutire mundu utari na maundu ma ndera mamurumagirira. Okay. No ni kwagĩire ũmwe wa mbiru. He who was crucified. Yes. Was made a curse. Yeye ndio alikuwa laana ili sisi tuache kuwa laana. Wow. I now get it. I now get it. Yes, and that is why I'm saying it is very wrong. Mundu korogama in the pulpit ahujia tiriri. You now need to plant an altar of God in your family. Which other altar am I planting? Ndio imalize hiyo ya mababa zetu na mimi yeye alikuwa laana, mimi niache kuwa laana. True. Yeah, taone ngoriga gwatirire tukianjiriria uhoro wa topic ino. Ngoriga gwatirire haha ugo New Testament ni twerwo atiriri. Just walk tutika kinyirio kirumi. Yes. Then kiria generation ya kana. Ninge tukerwo mundu ni atuika confused by the way. Maandĩko maugaga atiriri ningaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua kiugo gĩakwa. Galatians 3. Galatians 3. Gũthoma rĩrĩ gũthoma hau igũrũ na hau kĩanda nĩguo mwĩroreri wothe ndagatukanĩrwo. Ngĩenda gũtukania mwĩroreri akorwo ũrĩa ahunjagĩrio kwao rĩ nĩguo ndĩrarega. Nĩguo. You get? Nĩ wega gũtuĩka mbĩtu mũkagia-inĩ. Nĩ Galatians chapter 3 kuma hau verses Galatians chapter 3. Yes. Ona tathoma tu 13. Okay. Ona 13 nĩ ratarĩria yothe by the way. 13 only. Irauga atĩrĩrĩ. Yakwa irauga atĩrĩrĩ. Christ has redeemed us from the curse of the law. Kristo nĩ atuhonoketie kuma kũrĩ irumi o ciothe iringaine na watho. Ririkane ngwĩrire atĩrĩrĩ watho rĩ ũtuĩkaga watho nĩ kwario nĩ mũndũ wĩ na authority.
So anyone who speaks anything and is in authority, that word is law. You get? Na nikio president auga guku gutikaingirwo ni mundu. Gutingingirwo niki? Tondu niwe wi na authority. Gugu gwakwa ingiuga gutikurio ri. Gutingirio. Niguo. Because I'm in authority. Dauga gutigeko gutigwo. Niguo. You get? So, arauga atiriri, Christ redeemed us. I want to explain the word redeem. Ni uri boga points. Redeemed ni kuoya kindu. Niguo. Ugakigarura. Kindu kiu ri ugakigarura gituike kindu kingi. Nikio gitagwo redeem. Kanigyo gitagwo the redeemed gospel church. Yani ni kindu kigarure from its former state to a new state. The same thing. You get? Yeah. So wow, I now feel happy. I now feel happy. Yes. Yeah. Tukiuga Christ has redeemed us. Arauga atiriri, ni aturutite riu kuma kuri andu aria rume ageke. Kirumi. Now he has ithuĩ tũrari arume ri agatugarũra tugatiga gũtuĩka we are amen. Yeah. You get? We become a new thing. Maandiko magathii na mbere kuga atiriri, being made a curse for us, for it is written, cursed is he that hangeth on a cross. Ati ni undu wa gutwikira kirumi ni tondu ni kwandikitwo the law. Kurumo ni urio gwocurio ki mudarafaini na ke uria wothe ukamwitikia ri yes. It means this simple. You do not need any other redemption as long as you believe in Christ for any curse. Christ himself has taken away the curse. Kugu gutiri mundu wothe witikitie Kristo within wa kirumu ogiothe ruona haha goma aratengera kuga ati oyo kweretwo no Jesu hau akimwira Christ was the son of God. Okay, niguo yandikagwo but Christ was God. If Christ himself is God, there is no superior authority than him. Gutire watho ngewe iguru kumukira ginya wa maguka maito, ginya wao, ginya wa mababa maito we iguru wagu. Gomisho shirongora. Gomine dead people. I want you to just understand gomine andu aku. Andu aku tukoretwo icio cietagwo gomire. Tukirutira icio kiria. Gomine dead people. Na gomi munene wa gomi etagwo ngoma. Gwiciria ni the difference ya shaitani na ngoma ni those are two different entities. Ngoma na shaitani, they are two different things. They are two different. Okay, uria malaika ni uriko ni shaitani. Ni shaitani. Na niwe wetagwo Lucifer. Na niwe musukani. You get? This gomire ni uria wa ikoro. Gomine. Aya, niwe Apostles' Creed. Yes. Yuga aterere agikoroka agikage crucified agikoroka kwa ngoma ndaikorokire kwa shaitani aikorokire kwa ngoma akimutunya cabi cia gikuo akimutunya cabi cia gikuo. The keys of death are no longer with Satan. Are no longer with the devil. Gomiwe mwene. They gomawe mwene. They are now with Christ. No nai na nikio ikorokire ku kwa ngoma. Niguo redeem aria makuite. Ni tondu Kristo ri niwe the gate pass of redemption. Maandiko maugaga atiriri, no one will come to the Father not unless through me. Niguo kiugo kiu kihingeri no muhaka ngiahunjeirie aria othe magikuite niguo ria wothe ukumwitikia ri akiingire tondu gutire mundu ungikinyira ithe gutire mundu ungikinyira baba otigaye. Yes, though that means ginya Daudi now ayagi othe ri they had to believe in Christ na nikio ikorokire ku for 3 days mission preaching to the dead. Mariuk amahonoki na nikio igwaga atiriri gutire magatongoria ria makuite tene. Ithuĩ toko twakorwo twi muoyo Kristo agicokari tutigatongoria ki
Arĩa makuĩte. Rĩu njũria, rĩu aya makuĩte makoragwo me handũ metereire aya. The second heaven. The second heaven? Yes. Oh. The second heaven nĩkuo kũigagwo rĩrĩ. Okay. Now this is another entity na no nyende tũkamĩstudy wega another day. The second heaven nĩkuo kũigagwo ngomi iria cikuĩte na mawaganu macio. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo in the third heaven, mũndũ gwĩtwo Johana akinyire thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians rĩtagwo paradiso, na gũkũ nĩkuo ngomi iria ikuĩte thĩinĩ wa Kristo cithiaga. There are two different places. Wow. Until now they are there. Tuĩrĩrwo cira tondũ mũndũ ndakuaga athiĩte gwa Saitani icua-inĩ na athiaga gweterera. Ona thiaga kwambia kũhĩora rĩu. Athiaga gweterera mũthenya wa ituĩrĩro. Mũthenya wa ituĩrĩro ũgakorwo wĩ one day. Nona. Na nĩkĩo arĩa makuire na Kristo magokania nake because they are in the third heaven already there waiting kũndũ gwĩtagwo paradise. Magakorwo metereire. Igũrũ rĩrĩa tũthiaga rĩ rĩtirĩ rĩopo until today na rĩkombwo thutha wa ituĩrĩro rĩa cira. Nĩguo gũkombwo thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ. Ngai aikaraga kũ? Second heaven. God is so pure and holy. Paulo akigeria gũtarĩria the little information we have in the Bible about the position of where God is. Nĩ atĩ the third heaven nĩ kwarĩ na glory yake, riri wake mũingĩ mũno. Nona riri wake warĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa kũu gwetagwo paradise. Na maũndũ marĩa Paulo onire erirwo ndakere mũndũ, rĩu tũtikĩũĩ. How to na hujenge na theologians aingĩ maugaga atĩrĩrĩ God stays in the third heaven. No ndirenda gũ confirm because I've not read it in the Bible niĩ mwene na ndiendaga kwaria kĩndũ itathomete maandĩko-inĩ because nĩ ngatuĩrĩrwo cira. Wow, koguo nĩ wakorwo gĩtũhe solution of generation curses. If you want to finish any generational curse, enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, just love Christ. And that so is the simple. End of the story. Niona ngwĩciria tũkwĩrwo hivi, omba hivi. Ũtindũkĩrwo atĩrĩrĩ, sijui leta offering inakaa aje, sijui enda upande nini. Christ was the last of the sacrifices. Ugakora rĩtwa rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ wa njohi cianyu ciothe cinyuaga njohi nĩgetha rĩrĩ mũtherie rĩtwa rĩrĩ. Tondũ mũtirecenjia rĩtwa tondũ gũkao nakĩo gĩte atĩrĩrĩ ciana ciothe iria cirĩtuagwo niĩ mũtigacicenjagie rĩtwa. Amenya nĩ gũkoragwo ũguo. Ona okorwo na mathikũ ici kwĩna tũ beautiful names ũkerwo ndũngĩcenjia no ũmetire ũguo. Akora rĩtwa rĩu rĩna thĩna. Mũkerwo mũrute gĩkĩ, mũkerwo andũ mathumbũkire. Can I tell you something about names? Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, we all have new names. Okay. Triple M favored. Ũguo tiguo Ngai akũĩ. I don't know whether you know that. Ngai akũĩ na rĩtwa rĩrĩa waheirwo nĩ baba wanyu na mamu wanyu. It is only one person that God gave names. That was Jesus. Akĩrwo na mũkamwĩta. The rest of the people, the rest of the words are man-made. Nĩ andũ mathondekaga marĩtwa maya, nĩ andũ matuaga andũ marĩtwa maya. God does not guide njũĩ ndani. Nerere haha ũguo mũndũ rĩngĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ. In the forehead there is a name, an identity of the kingdom. Na matihanaine tondũ duniani ndani ni wengi, si ndio? Yes. So there is an identity of the kingdom that is given to everyone. Na haha ũguo mũndũ ahonoka futa jina lake kwenye nini rĩtwa nĩ rĩtwa rĩrĩ uhetwo ĩkanĩrĩtwa ndani Kinyanjui wa Muthoni. It is that entity. Gĩkũnjũ kĩu gĩgakũnjũrwo the scrolls thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Gĩkũnjũ kĩu gĩtigakorwo kĩandĩkĩtwo marĩtwa marĩa tũĩ. Gĩgakorwo na marĩtwa mangĩ tũtoĩ, new names. Marĩtwa meru. Heaven knows us differently.
Riu Pastor Dan tariria he mundu ugaga ati he kindu ekite tuge tokorwo mwithi munini rutha icio gutokorwo mathina maria arahetukira rona tari kindu kiu ekite. It might be true. It might be so true. No wiki undu uture na consequences ciaku. That is true. Na dinogo gutire generational curse. It is there. Na nitokorwo tugitariria uguo even in the last session nitogire it is there. Na mundu wothe utangihota kwenda Ngai ndangihota kweherano na kirumi giki, because the front bara ya kwehererio kirumire tiwe omerwaga ni Ngai na diamond. It is not your battle. It is a spiritual battle that you can't fight. Na hizi prayers tunaendanga za kunini? Yes, you pray. It is good to pray. It is good to pray. But I will tell you, it is better you love God more than you pray in those battles. Let me tell you, need to get involved kanitha wakwa in a spiritual battle. I used to let it toy me. But I wouldn't tell washirika wangu, contend. Pana. It is not their fight. True. It is the fight of God. Ukienda Ngai niguo maandiko marauga ukienda Jesu ucio wa crucified, because the Bible says no kuigua kirira giake ukikigua no kirumirire. He is able enough to fight for you in those, you know. Reke tutige kuhujia riri, tutige kuhujia a desperate God, a powerless God, a God without ability. Because that is what we make all the time we pray. All plant sacrifices. Why was Christ dying? True. If agikobesha shitoni cio igotugurari, atiari fata. why was he dying? True. If I have to pay 10 million niguo nie ndige gwitanio nawo, agikono muhaka njiki uria gomi mababa witu mareka guku, like I mean agikonie no ndireka uria tradition ireka ri. If what we are preaching in church is what as you ogoni na marauga twikeri kuria gukirutwo mburi cia kiama na mburi icio cia guthinjwo niguo mwehererio kiria na kuhurwo na tatha, na ithuĩ turoka haha tukuhore na thakame ya Jesu, what is the difference? Where is redemption? True. Because in the kingdom it must be better. Ni kweli. Aria megugitiga gwika uguo mekaga moke gwitu niki? Niguo. Why? Na no ko gwitu ni kuo expensive. To marero mekioria. Marute milioni mabesha. Yes. It is very wrong. Yeah. And I began saying it is very wrong. If Christ had hakuingira into spiritual warfare, just love God. Nidi kuona he hado Biblia yugete atiriri. Na ndo ni mahujuragia maandiko maingĩ muno. Ndikuona he hado Biblia yuga atiriri, now fight with Satan. I've given you power and authority. Fight with Satan. Maandiko maria maugaga ohoro wa spiritual we do not never ugaga thini wa Kuria 1 Corinthians, for we do not fight with flesh and blood, itutiroga na mwire na thakame, turoga na ki no ngithoma maandiko maugaga atiriri, mwiharirie ina matharaita maya mothe ni thini wa Kuria Ephesians chapter 6, right? Ni Ephesians chapter 6, sorry, 1 Corinthians. Mwiharirie ina matharaita maya mothe, maandiko marikia maugaga atiriri, mwarikia kumehariria na mwihumbe mwihande. Does not say you fight. Mwihande. Kwihanda ni kuga atiriri, stand firm in your salvation. I'll fight for you. The rest of the battles are not for you to fight. Haha herago mtakanyanga nyoka na of course you will. No ndonero atiriri, enda uzikanyange. Wiragwo atiriri, ni mukarangiriria no itikamuria, ni mukanyua thumu. Ndonero thionywe. You know the problem with our people, we have little knowledge about the word. Kiugo tutoire na kio Biblia gutire mundu utari wana ingira high school,
but we don't want to dig information. Na nikio turathi tukerwa atiriri fanya hivi tugategera uguo tondu our faith is weak. Na maandiko mauga atiriri we grow strong by listening to the word of God. If you want to grow, you must be a person who listens to the word. Fruthi kuishi nuri rathome Bible ni old fashion. Hata ukifungua simu hivi ati unasoma Bible watu wanashangaa. Ni guoma. You get? Yeah. Then we will be weak. Na nikio shaitani arahota to manipulate. The church that God left was a strong church. Powerful. Deina inagione okay. Maandiko mauga atiriri ati Petero wenewe deine wa iguru riaku ne ngaka kanitha na hingo cia kwa ngoma itigekate citikaine. Okay, turakenyenyo ni guoma. So guys, ni the kanitha na tuiritwo ati kanitha uyu gakuri utire kindu gikaine. Then why our generational curses shaking us? Yeah. Mwiroreri riu wora ndukuga tutina kwira ndukuga Pastor Dan kwira tumechukua a lot of time explaining about the character na uhoro wa miario na solution. It's very simple. In fact, me I expected like enda prayers, enda kwa pastor, tafuta pastor anaweza kuombea you yourself. Akona mafuta mingi, mafuta nono, roge kuigira moko nigetha at least like generation curses shikoro shigithira in your family. Yeah, you just need to love God. Guys, very simple. Sorry, never what yeah. Negwenda gukuririkania riri what I said about loving God. Loving God is worship. I see worship your music. Yes, it is. Yes. What shall I give to God? Simple. That is ndungihota kwenda Ngai uria uranyenda ni uhota kunyenda uguo ni tondu ni uranyona na ni uranjigua. You can see everything, but God is not seen by sight of men. Ona uria wathire gumkwiriria kuonari ne Musa na Ngai amukunikire maitho akimuona omugongo tu. If you remember that. Yes. Yeah. So you cannot love what you don't see. The only thing you can do is worship and true worship. Adu mathathaie Ngai in truth and in spirit. If you do that, yes, you are free and free from curses. Yes, and whom the Lord has set free is free indeed. Wow. I'm so blessed, guys. So far so good. Sijui niongezea nini, hata siwezi ongezea ama kutoa anything. So guys, tumepata solution hapa kwa solution. The only thing yenye nimeona hapa guys we can learn about it is about how to love God, how to worship God, and it's not all about music. Nikiria we orene ana kwegai na most of the time ti ndoiria we na cio ngoro yaku kwirutira gwaku hari service to the kingdom business. Guys, I hope you learn so far. Ayothe maturumagirira all my subscribers nejoy mutikora na nimukoro wa kurumirira maundu maya ni gutigakinya handa haria muraigwa hahunjia uhoro wa Ngai mukeherera tondu manze our people wanakuwa lost kwa sababu ya lack of knowledge, na Pastor Dan anatuambianga most of the time, and our society are getting desperate. We are here ndo tupeane knowledge tuhiganie. Oh no. Yes, tumagokogo kwa Redeemed Gospel Church mwena wanyathona na Pastor Dan Kinyanjui Muthoni ni tumanake gokogo na nitwake na muno makeria na toria gwiraga kaingi githima kiu gitikana huwe thini waku nigetha riria riothe turiukaga tugakorwo na new thing na knowledge ya learn about it. Ngai akurathime muno makeria na kwaramirie mihaka ugo nogo togiuga itheta triple M favored. We are so happy. May God bless you. Amen. Next time nigo twirakira gukoro tuhariririe ya roho mutheru gukora gikwira. So guys, thank you so much for your support. Tushemania in my next video. Ririkana guys ko subscribe na okoro we area no ya nyathona ukagoko kwa Redeemed Gospel Church nigetha hujirio kiugo kia Ngai gitari gishabichure. Yes, ni data muka kiugo ke wego. Bye bye guys, till in my next video. Yeah, uwana kad tutagiriganirwo ni gwika no kuhoya. Yes.
wind up. Yeah, let's pray. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ gũtwarĩria na wega waku na gũtwarĩria na ũũgĩ waku na gũtũhingũra matũ ma ngoro na meciria. Nĩ twacokia ngatho nĩ thengio nĩ ũndũ wa thikĩrĩria na eroreri aya mara struggle na generational curse. Ngai ũngĩmateithia makwende mũno makĩria. We wĩna ũhoti wa kũmaninĩra irumi ciothe cia ndĩra cia kũna gũtiramakania nĩ kĩrumi kĩrĩkũ. Gũtirĩ kĩrumi kĩnene gũgũkĩra. We nĩ watuĩkire kĩrumi kũrĩ ithuĩ nĩguo tuohoragwo. Nĩ twetĩkia niĩ hamwe na mwĩroreri wakwa atĩ kuma ũmũthĩ kũgerera Kristo Jesũ tũtiriohe irumi-inĩ rĩngĩ, tũtiriohe na marĩtwa rĩngĩ, tũtiriohe na ndĩra rĩngĩ, tũtiriohe na magongona manarutwo, tũtiriohe na maũndũ mangĩ o mothe. Ithuĩ nĩ twetĩkia Kristo na kuma ũmũthĩ tũteithie gũkwenda, tũteithie gũkwenda na gũgwathĩkĩra, tũteithie gũkwĩnyihĩria na gũtũũra twĩriragĩria, tũkwĩrutĩre na tũkwĩrutĩre mũno makĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. I'm so blessed. Hata sijui niseme ni like na feel ni kama nimekuwa new. I'm so blessed. Yes. I'm so blessed. So Gayamukire ogoshi wothe. Ndimwiraga kaige guys. Rĩrĩa tuoka haha ũguo gũthomithio to we wiki kwa gĩthomithio na ni ngoragwo ngĩthomithio maũndũ maingĩ mũno na yes na feeling tu niko revive si vile nilikuja. May God bless you pastor. Guys, tupatane in my next video. Continue subscribing to my YouTube channel na Pastor Dan no agothi na mbere na guka in this channel. Bye bye guys.